Aikari a itura ria Erankau kaunti-ini ya Kajiado marĩ na kĩeha kĩnene kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio nĩ kambuni ya ũthondeki wa thitima KETRACO wa gũtema mĩtĩ gĩthima-inĩ kĩu kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio wao harĩ maĩ. This has been our source of water for the animals, for the people and everybody who lives here. They have not given us an alternative. Therefore, our kind plea to them is we need water for our animals, for our people, because we depend on it for our livelihood. Ona thengia kambuni ĩyo gũtacũkia ikinya rĩu, aikari nĩ maugĩte mationetio harĩa marĩrutaga maĩ ma mahũthĩro mao. Nĩ mathiĩte na mbere na kuuga gũtirĩ ndũmĩrĩri imakinyĩire kuma kũrĩ kambuni ĩyo igũrũ rĩgiĩ gũtema mĩtĩ gĩthima-inĩ kĩu. Hakuna hela yoyote kutoka kwa serikali tumetumia kufikia hii maji. Na sasa ndio hiyo miti zimehalalishwa na unaona ni wakati wa kiangazi na kwa hivyo bado tutakuja kuumia zaidi. Makiria ma nyũmba 2,500 nicio igũkorwo ikĩhutio nĩ wagi wa maĩ wona tabarĩra ĩyo yathiĩ na mbere. Aikari aya nĩ morĩtie atongoria arĩa marathurire mamateithĩrĩrie nĩguo kũhonokia ũtũũro wao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.